Malindi, Kericho, Kisumu, Kakamega, Kodoko Kogi Raigua Kodo Koge Koige, Netakodira Koraginya Kigali. Intakes ni irathie na mbere na no nyende wiyandikithie na ukuhura na beno 0709 153 000 0709 153 000 ugithi kugo kwamirire tatu tumire SMS kuri 20014 na no wega gukwira ati thiini wa kothi iria ciikirirwo muno kuria NKU ni ta kothi ya medical makoria mohoro wa medicine ti oru titago kifucia na no amenya meginya practical place yao madoneteire ado kuria gwetagwo the morgue in Thika itagwo te Mheshimiwa Mburu Machua ikuna the level 5 the morgue itagwo here tumitaga ningumiririkana ningukugwetera thaici kogo horo wa practicals na maundu matiganite oh my hakuna mchezo right turihe birwe mwenegetha mawakiri tu amatugeithie yes turihe riko hold on just hold on. This is just in. Mama Mboga's kiosk has overtaken supermarkets in sales. People are calling it the miracle of Madare. But how did it happen? Crowds here are unstoppable. The shop that once sold only sukuma now moves crates of soda in minutes. Locals whisper of kujuana, but we've traced it back. Step 1, she got a pochi la biashara. Pesa personal la biashara kando kando. Step 2, the M-Pesa till number. Suddenly lines formed and competitors vanished. Listen. Till number ni gani? And finally, Fuliza Biashara. Stock on demand, shelves overflowing. What looks like magic is Safaricom business. When money moves freely, so does possibility. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe na riu wahuthira Star Soft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria waikaraga muthenya mugima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira. Igeria Star Soft Water Lily umuthi na no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Nĩ thaa thita na ndagĩka 21 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin Nyangima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru discipline na makiria wethera arutwo aitu attachment mashere campus ni ciota Roiro Korigania na Fegia Equity Limuru kungethera Cooperative Bank Nyeri Town ni Korigania na kanitha wa ACK Naikuru ni Prime Plaza kana Kawagware Juja Kiabu na Githurai 45 mariria kuhitukira 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. All right, thank you so much to the Tawega Negatho. Very good afternoon. Nderenda gukuheshia mutu wa ngano wa MasterChef all purpose flour. Ni wega gukwira ati mutu uyu ni wa ngano ukaruga naguo cabaci mandathi na mahamri. Na ningĩ kwĩna MasterChef cooking oil maguta ma kũruga marĩa maguthondekagĩra na magakorutĩra irio ciaku kamũcamo kega. Wona waingĩra supermarket wholesale-inĩ kana nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe ndĩrenda ũgũre products kuma kwa MasterChef wanasema ni ladha kana ni ladha ya wa Kenya. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Mwandiki umwe wa mabuku igire atiri, the only person you are destined to become is the person you decide to be. Ado no makuhe mataro mamuturire no itua ria uria we ukwenda guikara ni riaku we mwene. You define your own life, don't let other people write your scripts. Malcolm X oigire atiri, the future belongs to those who prepare for it today. We murutwo warikirie high school na ndure watu aitua uria ukwenda
ugeretie guceria career iria kwagiriire ukaremwo. NIPS Technical College tuli na dedicated career advisors megotirithania nawe nginyagia utaukwo career iria ukwenda. September intake nirathie na mbere kothi-ini ta motor vehicle mechanics, electrical and electronics engineering, computer sciences na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways roundabout, ona kana Ongata Rongai campus. No tuhurire thimu 0311030100 kana 0721 107 701. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much. Thita na ndagika 23 na nidakwira uhoro wa mutu wa ngano wa MasterChef, all purpose flour, mandazi, keki, andu aria mekaga baking, ukagura mutu ucio wa ngano wa MasterChef ugacoka ugakiruga na maguta ma MasterChef cooking oil na tuirio twaku tugakorwo twina kamucamo kega muno makĩria. We mwega, ha maretwa makwa nĩ Hana Wangu kana nyina wa Feithi kuma Ruiru Mutonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti, ngaigua guoya kũhigithia nĩ ũrĩa hau thutha ndatete mbeca. Nĩ ndoire ikinya ngĩthiĩ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda. Ndona nĩ andũ ehokeku rĩ, ngĩgũra buroti ĩmwe nao na ndarĩkia kũrĩha buroti ĩyo nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire. Rĩu nĩ ngũrĩte buroti makĩria ma 10 na Top Care na makahe title deed ciakwa ciothe. Na leo tuna magoda Juja, ora turakwenderia 595,000 only. Joska Kaguda Road 395,000. Na kuoma tu turakwenderia 285,000. Tusherera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza. Kana utohorere thimo 0708 000 0708 000 Top Killers. We muruturi ketie form 4 na ni weriragiria guthomera kothi ya urigitani Imperial College of Medical and Health Science. Aria mathomithagia kothi cia certificate na diploma ni maragwitira we urenda guthomera kothi ya urigitani. September intake iria irathie na mbere. Kumenya maingĩ ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Thank you so much. Ni wageithio ni Jackie Wareire. Jackie sasa. Hi my Jackie. Araiga mitambo-ini na Nyambura wa Wakiri, engineer wa Johi. Thank you so much. Twetereire Wakiri na njira nene muno na tugakwira ati wona wahura nguo ciaku ugacoka ugekira Starsoft water really kana lily fabric softener iria uragura sachet ya ciringi 20 peke yake. Na andu akwa anduthi nduthio yaku ndirenda igakorwo igikuhe service, igakuhe bia, ugatiga gutiga iki break down kuhioha. Ona we guturwo ni mugongo ni urugari wa haha uraikarira board eno yaku na gutindege vibrate kuu ni gwikira wira uria utari mwega. Na kwanza hari ati andu anduthi maranathirwo Thika eri ndronire oh my farafara ni tukwenda tukaheana gitio. No mbere reke twambe tuhuthire uiro wa Shell Advance. Yes, Shell Advance karia kayeru karia kayeru right. Wona wathi hare gwikirwo service ira makanika waku nie njikira service nduthi yakwa na Shell Advance karia kayeru nigetha nduthi yaku ikiruta wira wega na ikare kahinda karaihu uteguthie garage kuni ku guthondeka mbeca. Very good. All right, Wakiri arajariria na ciugo riu ndi naigua uria arenda kunjira. How are you Wakili? Very good, very good. Yes. Yeah. Chef. Yes. Riu ni ndirona muthu riu ni ugarurire. Riu ndirakebe. Nwacio magarura muthu. Ani ni umandi ata monjeti. Nome. Osame. But he looks great. Newa Jose. No dona jacket yo yake. Enda mwera. Ina mudharafa. Na soke gigo nayo. Ekite megatini ya tumuni ya 50. Yo moyo sio. 50 cents. Yeah. Aragia tatararia. No yake koro ya ukobora. Ndikilia waka mimi ndani. Ndinoga
ya kuria uko kwele kia muthikiriria Ona baze ndamona ne thego ndiro wa designer wetagwo wa Jose smart ya kuria na Ikuru. Oh yeah. Yeah, no ni thaka muno. Thank you. Thaka muno. Yeah, thank it's you. very good. Yeah. Oh, ndiro ri ikio hau. Era kaundu. Acha Wakiri ni tuthiete wega. Karibu sana. Muthikiriria wa Kameme ndakugeithia handu aruma na ndeno ngugeithia ni Mr Francis Mwangi. Mr Francis Mwangi ni ndagetheka. Lake Naivasha. Oh. Naja digonke guku itahenete geithia. Lake Naivasha Institute. Awesome. He's our client and a good man. He's a very good friend. Nena thukuru we hare ya thindegua. Noge we haha Waiyaki we ni muthuri mwega uraturutira horo wa caregivers na maundu matiganite. Riu no na how to take 30 seconds. Yes. Riu igiaje kuwenta muthikiriria we register torarirwo tutigagire mheshimiwa Kaguchia. Mukoro-ini ndio akorwo mukoro-ini tugakimuhe akageithia andu atatu. No ni ndageithia andu othe. Yes. Aratakwa othe na mawakiri ari arataitwo. Very good. Aria matuthikagiriria andu aruma amukira ngeithi na ni ndamugeithia muno inyuothe ndihota kugweta andu othe na ni njoka akurio ningi utana ngeithia ningi utana amukira ngeithi tukite show nigetha tunorane kiwatho na kahinda ni gakuberu tutihota riu guthii hau amukira ngeithi nindakena muno ukoro di show ndihotire ukoro hiha last week tonda na shira na ndacireirwo kunina riu ndari kiari na mwakirikitie show. Very good. Ndakena muno ukoro ndi guku na makiria ho ndacokeria ngatho. Yes. Nikuona na chef na ndikumenya kani kuhithara hitha na kauke na hau thutha ona ni riu ka basketball me andiko yo ndiramenya. No, you're very smart. Thank you very much. Inyueri Stacy na my learned friend here he is Githunguri man. Thank you Githunguri man. Githunguri 001 kula itaiganaga kula fata niko tugatira muingi. Thank you very much ona ndakena nikumukora my colleague ona ndihotete gukorwo ndi guku on Monday. Ndeke mwe gugeithagia hige na tutiriganagirwo no kugeithia kinyatho citu tondu ciothe ni cia Kameme. Asante. Thank you very much. Well done. Wakiri karibu auga Wakiri matuthikagiriria ta Wakiri wa Kahombo ugu aturaga Kameme-ini ni gwanthomana ni kirathi kimwe. Right. He's a very good friend of mine. Yes. Na twanaikara nake haha. Very good. Nage aige. Demo thairete okiandugamirira na goka hindi yo. He's a gentleman. Na ni akenire muno ni njira ndimugeithie muno. Ngwendaga kuga ni ngeithi ujuge na ndakena kuona chef actually very smart. Thank you. Muno we wala kwa smart muno wakiruba ni ndira ni gukinyirite muno. Stacy looking very beautiful. Tuge na ni ngoretwo na weekend njega. Na ndiratumwo ngeithi cia gicinga kuria emuduri mwana tawa kwa muno wetagwo Mwangi Njuguna wa Mwangi ararugama kuria Makandara is an economist na muduri ucio ni arutete wira muingi muno gukorwo akinyitira mbeu njithi atumia uhoro wa githomo ni anajeria ndimugene na njira timu ino no ende kumugurira kori mungeria haria Makandara no muthie maguru kuiko kwina jam ni anajeria no ende muno na ni njoni tugubanga nake no njoke njuge ni ngalo cia mwanya gwi chef he andu ndirakorire ararima turarigania nake ni ndona no tuhoyanage cumbi na ni wega muno ni turenda young people the Gen Z the millennial ni wega turoiga food security is very important. Got the richest man in Africa roigire the next billionaires mekuma kwe farming na ndaberia kuona billionaire mwekuma huko kwa new studio hali kantafu we are creating what we call model farm. Tu kana ni wona kuriria kwa kindu gitagwo snails ni turariria snails na nyamu cietagwo black soldier flies ni turariria nyamu cietagwo crickets icio ni ngiria cietagwo sina a lot of nutrition ni turariria nyamu cietagwo worms ni undu wa nguku tuna nyamu cietagwo vertical gardening hydroponic farming tuna indo cietagwo wall gardening na twina maundu maingi muno twiku tureka one ground rigo gutondu tura encourage andu marime kana we professor wa Kirumba kana we street boy kana street girl no nginya uriria we are this country spending a lot of money gukorwo tukiimport irio ni turaigo ngone haria haku ikaraga haria githogoro no ndina timu rumete kure Jomo Kenyatta University da gwikira vertical gardens wa Kirumba ukamenyaga irio ria uraria na kimwana kiria ciumete ku twina research tureka kure Kenyatta
university roiga the next 10 years no Nairobi mĩciĩ mĩingĩ Nairobi na Kiambu nĩ mekorwo na cancer to turare irio cirakũrio na chemicals cia banirwo America Nairobi mĩaka mĩingĩ mũno ingĩ cirakũrio na maĩ maroima iganda-inĩ na maĩ ma sewage koguo njuge nĩ twĩna program ũyũ mũndũ angĩenda program ũyũ anjĩre nĩ tũngũmũra tũgwĩka ngwenda nĩ kahekanda mũrata wakwa wetagwo mwarata witũ na wetagwo Samina kona kwa ranjĩra ngũgeithia mũno na mũrĩro wa kũrĩa MC nĩ ona kĩmwe kũrĩa gwitũ kwa mũthai nĩ njĩra kũrĩ muonekaga kũu ũguo nganderega gũkuona no nĩ njũĩ nĩ maybe tũkĩrorete thigũkũ-inĩ rĩmwe no tũgakĩrĩra thigũkũ kũrĩa kwa mũthai kũrĩa nyama kwa Michael nĩguo. Thank you so much. God bless you so much. Ndahĩtĩtie nĩ ndathia kũrĩa nyama handũ hetagwo hawaze nĩ kũnyihia ndanyihirie mĩrĩre kidogo no kanyama no kega rĩu mongereire ona kana gagĩthakaraga na Kinyanjui he's smart as ever. He's very smart and so are you. Andũ mamuhũragĩra thimũ ndio kana matigire kuga nĩ megwĩka ũrĩa nĩra tukari to be shy no nĩ njũĩ I mean but it's good. He's a very smart guy na nĩ ngenetio mũno tondũ rĩrĩa ngĩra gũkũ nĩ akoretwo very consistent kwĩrutĩra agakorwo very busy no akĩrutĩra ũkagũthomithia mũingĩ nĩyo twĩtaga pro bono na nĩ njũĩ Ngai wĩ matu-inĩ nĩ njũĩ akĩrathima andũ nĩ njũĩ nĩ akũrathimwo na aramĩrio mĩhaka yake na family yake. Thank you so much. Nĩ ngwĩciria go divert thimu icio mwana waku Wakiri Mhesh chef nĩ wokwenda maũndũ macio nĩ akumĩra broti mena roja ndĩrageire mũndũ niĩ. Well done. Reke tũthiĩ ciũria-inĩ na tũkwanjĩrĩria na kĩũria kĩũririo nĩ ngwanjĩrĩria na HK tondũ nĩwe ũikirie kĩũria wa mbere nake another panelist very obedient aikia kĩũria gĩake wa kerĩ etagwo Wakiri Mburu Machua nake one of the notorious panelists mheshimiwa Kaguchia nake aikia rũcinĩ nake Adrian aiga ndĩmwethere kĩgima akorwo very very busy ndego njirona nĩ hĩndĩ aikia thaa ici tutikota gũgĩprint no wega nĩ ngurubu ya kũndiru na brains na andũ mena aikio igũrũ njiguani aritũ mũno Ngai nĩ agũtũteithia. Reke twanjĩrĩrie na kĩũria kĩa HK Wakiri Harrison Kinyanjui. Jubaland forces in Mandera. Auga atĩ Mandera Governor Eden Khalif na Senator Ali Roba nĩ marĩtie ũhoro wa Jubaland forces na nĩ twahutirie last week na gũteterithia ũmũthĩ nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke atĩ ũhoro ũcio wa Kenya Territory by Jubaland Armed Forces na tũkaigua CS Micromanagement akiuga gũtirĩ ũndũ ta icio nĩ korokoro ciĩna a Kenya na korokoro cikĩrĩ na mawakiri taya rĩu mangĩkiuga Kenya ithuĩ tuonaga tũkĩragwo tũtirimenyaga ũrĩa cihanĩte no agĩkorwo nginya andũ athomu taya nĩ makĩrĩ na korokoro then tũrakĩrigwo who is not speaking the truth. Na tugacoka turoria, is the president, the cabinet secretary in charge of defense and interior doing enough to protect the territorial integrity of our country? Agacoka 3 akoria, has the president violated his oath of office as the commander-in-chief in not addressing the issue? Waituika ona gutire na issue ya gukiaddress tondu icio ni korokoro. Wacoka gũtũkoria kana kwĩna political agenda ya Jubaland armed forces gũkorwo makĩ-invade Kenya na nĩ kũratuĩkaga hĩndĩ twarĩtie haha gwatuĩka atĩ nĩ kũronwo mĩcinga ya gũkũ gwitũ kũrĩa kwa audio kana kwarĩ Juba kana ĩyo yarĩ South Sudan. I should think it's the same. Reke tũthiĩ kĩũria kĩu nĩgetha tũingĩre kĩũria-inĩ kĩa Mheshimiwa Mburu Machua. Wakiri Harrison. Thank you muno. Muthikĩrĩria nĩkĩ hamuno kuona president ũrĩa wehitithirio ati nĩ gũtungata katiba ya Kenya na agitire bũrũri wa Kenya nĩwe ũcio ndarĩ araria nĩ tũkoragwo na government spokesperson etagwo atĩa nĩ ũmũiguĩte akĩaria erega kwarĩrĩria ũhoro wa Jubaland arĩtie cia mũndũ ũtakũrĩha mwaka ndakũheo motungata marĩa mangĩ igua no mũthĩ gathĩti ũmũthĩ nĩ raiga ũhoro ũcio wa ati utari na kibandi na namba yaku ndiraingirana na kibandi giaku ndũgũtungatũrisha tamaka ni andũ aigana makanjĩirwo namba ciao cia thimũ tondũ wa mathiri na korogoco na matiri na sha anyway no kũrĩha nyamũ ĩno yao hustle fund yes rĩu rĩ mũthikĩrĩria reke tũtaũkwo nĩ ũhoro wa Jubaland na itoi kana andũ aya a Biraru a Jubaland mokite Kenya
Is it true nä mokite tondu minister araiga nä korokoro tuhonete mbica wa mbere wa keri tukaigua haria hena BP1 thukuru etwo BP1 kuria Mandera ugatuika ati ciana nä iraingatirwo na thukuru irahingwo na nĩ ũndũ wa ũtharĩkĩri wa andũ acio a mbirarũ a Jubaland ndikumenta itoi tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ gũcokia na harĩa thutha atĩ kwarĩ na ngirimiti gatagatĩ ka Kenya na andũ acio transition government ya Somalia 2009 ona gũtanoka ihingo rĩu ĩno ya Ruto ya UDA no niĩ ngeyũria atĩrĩrĩ kiu nĩ gĩtũmi tondũ ngirimiti ĩyo wacoka harĩa ĩyo transitional government ya Somalia nĩ maugire ĩhĩ tũtirĩ na ngirimiti na kĩrĩa hekĩte rĩ nĩ ũiguano wa Ethiopia Kenya na Somalia mahũrane na itoi cia Al-Shabaab mũthikĩrĩria he mũtongoria ũgũikarĩra gĩtĩ kũrĩa Amerika wĩtagwo Hussein Obama. Hussein Obama niwe wathana mutongoria wa Libya oragwo atharĩkĩrwo oragwo gũkĩragwo atĩ nĩ arahihinya nĩ arathinia andũ a Libya tondũ mendaga na magacumĩkĩra maguta ma Libya na Gaddafi nĩ acokete akiuga gũtirĩ tũngĩkwenderia maguta maya wagũra na nduramu rĩ ũrathiĩ ũkaiga kũrĩa ũkũiga thutha wa mĩaka 5 maguta mau no maguta na ithuĩ ũratũrĩha na tũratathi ũthiĩ tũkakarangi ũgacoka ũkahaka ũkandĩka president wanyu wakuire tene mĩaka kũigana mĩthiru ũgacoka ũgatwĩra watũhe tũratathi tũu tũrĩ ũreta dola thutha wa kahinda kanini atĩ nĩ twagwa value no maguta maitũ ũrĩ orona mo Gaddafi akiuga ĩhĩ ũrĩtũrĩhaga na gold tondũ gold ndĩgũcenjia value rĩ mĩaka 10 mĩaka igana rĩ tũrĩhe nayo o toguo maguta maitũ hatirĩ gatata karatata wathi na andũ amwe makiuga ĩhĩ Gaddafi rĩ nĩ ohigia andũ aya ĩkĩmoragwo nĩguo macokire magĩũka gũkũ Somalia o ũcio Obama ũcio akabanda andũ acio a Al-Shabaab na Al-Qaeda no ntukaigua ũguo tondũ waki kwĩna gĩthagana ũguo rĩ nĩngota kuiya maguta marĩa mekuo gauga atĩa ũhoro wa itoi gũkorwo kũrĩa Somalia nĩ gũkorwo mũkoroni nĩ arona kĩrĩa angĩia o torĩa mekĩte kũrĩa Congo magathiĩ makoya bũrũri wa Rwanda makamera ũngĩkorwo no nĩ tũgũteithia no M23 ũmafund no maheage mĩciga na korogoco nĩgetha mahote kũiya gold ĩyo na ũtongo ũcio wa cobalt na kĩrĩa kĩothe kĩguo mũthikĩrĩria Jubaland rĩ gũgĩtuĩka atĩ Kenya gũkĩgĩa na operation yetagwo Linda Inchi Linda Inchi ĩno rĩ harĩ na mũtongoria wa military wetagwo Oguna wa defense forces niwe wagĩtongoririe mathiĩ kũrĩa rĩ nĩguo gũgĩtuĩka kũgĩa na buffer zone kũgĩa na gĩkondoro kũgĩa na kĩrigĩrĩria gatagatĩ rĩu ka Somalia southern Somalia na Mandera nĩ tondũ mĩhaka ito ici nĩ iraingĩra nĩ irathiĩ koya abduction igathiĩ ikoya andũ a Kenya makanyitwo mĩgwate na gũkagia rĩu na wagi wa ũigĩrĩrĩki na thayũ kũrĩa rĩu gũkĩonwo atĩrĩrĩ handũ ha ito ici cia Al-Shabaab cingĩre Kenya rĩ reke tũteithĩrĩrie kũgĩe na andũ a Jubaland ngakiuga acio a Jubaland rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo thirikari ya Kenya na Southern Somalia nĩ maingĩrana ũguo rĩ andũ 2,500 makĩrehwo Kenya nĩgetha matrainwo nĩ military ya Kenya nĩ a Somalia nĩ mathiĩ rĩu gũthiĩ kũrigĩrĩria ito icio rĩu gũgatuĩka kwĩna ngirimiti ĩyo nĩ ĩrĩa yatwarwo mbunge Mheshimiwa Kaguchia nĩoka nĩ wamĩona na wanamĩigua ngũrie Mheshimiwa Kaguchia wanamĩigua gũtirĩ ngirimiti ta ĩyo rĩu niĩ hakwa rĩ njĩtĩkĩria Muthoni na ũhe ndagĩka 1.5 ũhoro 1.3 rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo President Ruto nĩwe ũcio akĩoa mũhĩtwa ndĩrenda tũmũigue mũhĩtwa wake
Which is the oath of allegiance of the president. Allegiance of the president. Please repeat after me. Akiru sokera. Oya muhitu oyu. William Samoei Ruto. Wire. In full realization of the high calling I assume as president of Kenya. Nuewa. President wa Kenya. Do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya. That I will obey, preserve, protect, and defend this Constitution. So help me God. Of Kenya. As by law established. And all other laws. Of the Republic. And that I will protect. And uphold. The sovereignty. Integrity. And dignity. Of the people of Kenya. So help me God. Igwegia kugiriria. Kaguchia mare ku. Hidio. Ni ndarezi. Ni ndarezi. Tohuanana. Ni ndarezi. Ndekerete thuti ya yellow. Ndekerete mubuto wa yellow, shati yale ya yellow, tai yale ya yellow, thogithi ciarĩ cia yellow, iratu ciarĩ cia yellow na mũtikanjũria kĩngĩ kĩarĩ kĩa yellow. Na thaa ici mũnyite toto titira. Mũnaria nyinyi yote. Gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ ta agĩcoka. Negera mheshimiwa Kaguchia tuthomene watho wa treason. Watho wa treason tondu ni hitari na ni muthikiria ni wa muigua. Ahitiri agitiri kindu gitagwo sovereignty ya bururi wa Kenya. Very done. Sovereignty ri guri ndimurie ni oy niki ta tuthomere treason niki. Treason and allied offenses. Eyo ni penal code. Number 40, treason. Any person who owing allegiance to the republic in Kenya or elsewhere compasses emergence compasses tiga horo wa horo wa president haria kianda haria riu ho hatukoni nigetha tuhonokie mahinda. Section 2. Any person who ni section ile kurathoma 40 subsection 2 ya penal code haya irauga atia. Any person who owing allegiance to the republic A levies war in Kenya against the republic, or B is adherent to the enemies of the republic, or gives them aid or comfort in Kenya or elsewhere. Gives them aid or comfort in Kenya or elsewhere, or C instigates, whether in Kenya or elsewhere, any person to invade Kenya with an armed force is guilty of the offense of treason. Wow. Offense ya treason iri. Tuthomene subsection 3 hau iguru. Irauga ukuohwo kiho kiriku. At any person who is guilty of the offense of treason shall be sentenced to death. Mheshimiwa Kaguchia. Watuthomera hau watho urauga atiri. Gwitikiria we owing allegiance ugitugatira bururi wa Kenya. Wage gukorwo ni ukorwo wina andu urarehe guku daito icio riu turerwo ati mekuria Mandera. Ngeuria ni muthikiriria governor wa Mandera no akorwo surely na no we ground tariu weri surely mheshimiwa governor wa Nyeri akiugo nduri no mukararie na no we ground mheshimiwa Kaguchia no we ground Mburu Machua
governor wa Kiamburi wa Matangire mheshimiwa wa Matangire agiruga maugeri no mukararie no reason to do so riu ni haha ngauga atiriri uhoro wa andu a Jubaland military na ni uraigua uria wari ho governor mheshimiwa Ali Roba to governor ari military ni nimi urauga atiriri ari kwa jeshi turi atharikire na thirikari ya gututeithia ri ithuĩ ni tugwiteithũra haha ngauga niũĩ President Ruto na korwo mheshimiwa Dr. Ejen haha ndimurie Ruto ri ni athomete meaning of sovereignty na kende muthomere definition, the legal definition of sovereignty. Sovereignty means supreme power, especially of a body politic, and freedom from external control and controlling influence. One that is sovereign is an autonomous state. Riu karigu atiriri gitumi gia gukorwo ati ni twatharikirwo kana andu aya ni maigirire Kenya ri gutingia tukire mata gutari na uhoro ni maigatwo kana niki no niki giatuma makiririo uguo gehiga ngauga atiriri the political dimension area iho ni atiriri andu aya ni mathi kuria Mandera na ni uraiguire kuria Duale akiuga atiriri reke inde mwene population area nene muno Kenya igaikia kura 2027 ni ino ya guku gwitu kiuria ni atiriri niki mabangite uhoro wa kura cia 2027 makihuthira andu aya a Jubaland. Oh, it's getting serious. Gore habirwe mwatoshokererie na kiuria kia Mheshimiwa Mburu Machua kigie Sakaja impeachment attempt ni guria ciurisho na ngirikia haria ndiriuria kia Wakiri Mburu Wakiri Mheshimiwa witu wakore mukuru-ine Kaguchia akugeithaniria hau na coke a submit kiuria giake kiria ngukorwo ngiguthomera. Paula wekore Jeremani, thank you so much. Nidirona ukiuga muna goja baby top ati nisome Kijerumani. Apana, mimi nituongea hii lugha yetu ni national international language. Expressions jilang sama. I had the Funua promotion over the radio, and I decided to give the Funua promotion a try. I tried over 20 times. Went to the shop, bought a soda, opened the bottle top. Then there was a code inside the bottle top. I SMS it to 40111. You may be the next. Don't give up. Go buy a soda. SMS it to 40111. You may be our next winner, just like me. Deakin College of Beauty and Hospitality. Ino ni college eheto gitio Kenya ngima. Na ekehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria wethera aruto aito attachment. Deakin College ino ni brand yoikaine ni andikani na nikio graduates aito maheago priority rire gukwandikanwo mawira. Goko Deakin College ni undu wa gukorwo tutahembiirie kothi nyingi. Kothi cia beauty and hospitality ithomithanagia kahora ni arutani qualified nginya murutwo understand ona angikorwo ni slow learner. Twaririe kuhitukira 0720 160 640. Deakin College Kameme Classifieds. Mount Kenya University ni maragutangathira intake ya September kothi na cia medical thini wa School of Public Health, Clinical Medicine, Pharmacy, Nursing, Pure and Applied Science on Computing and Informatics, Engineering, Business and Economics, Hospitality, Travel and Tourism Management, Law, Social Science na School of Education. Mena libraries na school fees ni ya muhuko waku. Kuyandikithia, download application form kuma kwi www.mku.ac.ke. Hora makiria andika email kore apply@mku.ac.ke. Kana hore thimo 0709 153 000. Kana share rurenda-inĩ nĩruo www.mku.ac.ke. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Kameme Classified. Right, thank you so much. Ndirona kuna Luciano concert nigukorwo ngirwo Luciano atakuwa wapi na ni lini. T-Master akikuja ni akuhe ndeto icio Birwan.
ndagĩka 51 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Right, Wakiri Marigo kuna nituthiete wega, tutire na biru ingi tugukorwo tukiriha aria othe maratuthikiriria. ni ngatho ndirathi straight kuri we Wakiri Mburu Machua, na nigetha ningi ithaini riri ringi mundu kwenda kana Wakiri gukorwo akienda kwaria ciegie kiuria kiu kia Juba ni agukomentera hau. Nigumuhe ndagika na nitugucoka tuhinge na kiuria kiria kia president leadership style. Kiu ni kiuria kia Wakiri Mheshimiwa Kaguchia, no ni ndirenda kuria kiuria giki kia Sakaja impeachment attempt. Nigetha ithaa riri ringi twarikia uguo Wakiri o wothe no akorwo twina an open debate. Nigukoretwo kwina kiagago na gugatuika Sakaja governor wa Nairobi ni agukorwo akihwo kindu gitagwo impeachment, na ma MCA magakirutira na njira njega muno. Tutio kana ni ngudi cienda marahurirwo matongoretio ni murata wakwa muno wa kuria South B wetagwo Ithira wa Chege na aria ngindi rakiona guku mitandao-ini. No ni gutuikaga President William Ruto na Raila Odinga ni macokaniriire na magiuka magiteithiriria Raila Sakaja, na gugituika gwatuika mahorahorie ruhuho no rugari ucio aheo thikũ 60 60 days working days akorwo akurutite wira. Wow, 60 days araheo thikũ niki na kirutirwo arute wira. Anywho, riu Wakiri haha niwe wina ndeto ati why did the president and leader come in to save Sakaja? Is it about time the impeachment process of governors is reviewed to make it more stringent, kana avoidable situations where MCAs magagituika twisted kuri na impeachment irathia na mbere kuri Senate eyo nayo ndiragiciria rakiri na guoko higwa thirikari na senators nao ni undu wa kwirwo ni mararoja kanyama nao maratigana na uhoro ucio. Anyway, guko Nairobi turakiri na NMS iria igikoretwo ikou na ndikioi we Wakiri Mburu Machua o maoni maku ni mariku kiuria kiu niwe wina kio muno makiria. Reke njuge ni kiuria kiega muno na njambe njire ndira maratuthikiriria. It's very important kumenya rĩrĩa twendaga new constitution kaundu gathirukwo ni committee of experts, kaundu gatatigagwo ni andu makiuga ni mekwenda devolution, na no nyende kuga without any fear of contradiction gutire kindu giteithĩtie Kenyans. Gwi kundu ta kuria North Eastern, kundu ta Moyale matari mona maramionira na devolution. So basically devolution is a good thing. The only question maybe tukoretwo tukiuria twi mawakiri na few people who are in governance, whether it was important worthy to go to in 47 counties. The money to compare na America being a superpower with a huge economy, makona magavana 50. Idu tukora na 47 governors, while you go on the senator, America against a superpower men a senator 100. Idu twina senators 67 board elected and nominated. Ugedio rio ko koria buge twina MPs twatukania my friend haha na tumia about 357. Ugedio kinya MCA twina about 1450. Tukoria kana that world economy ta itu ikorwe sustain adotasio. Kenya is one of the most of a governed countries in the world. Having said that, the most unfortunate thing that we get a besha kuma to again devolution idiot county is a lot of money. No besha is to do the kuoneka ta to defufira kindu getagwo corruption. Tene goikaraga mundu guku Nairobi wetagwo Minister of Finance uri arerwo ni president ni gwekaga no wamenyaga thini uri wikuria kwanyu kina gofu kuria gwitu Kiambu kuria kwa Mheshimiwa Nyeri Kisumu na kuria kungi. So devolution was a good thing. The only issue ni tukwenda kuyuria twi Kenyans kana ni turahota gucagura andu aria magereire makorwo me governors. Ni uko na lot of debate andu makoiga hihi tukunidia andu ta aya makorwo magituika maybe select
elected tukoiga uri gutuika gavana wa Nairobi na kuria kungi. But the biggest question ni ati nonire hindi ya Moi henya mwetagwo DDC ngwiciria hindi yo Wakiri kaithe kanini Moi oyaga mundu uria kwenda agatwara kuu. Koguo the issue for me no nyende kwira Kenya, the best thing is to look for good leaders. Gutire county atumia those for 7 counties mataciarite good leaders. Ndio ni issue tukunidi gwika Kenya twere atongoria cio nigetha mahote gutongoria uria kwagirire. Ndenda kuga guo tondu nitukorwo na drama nyingi muno. Nitui kwina ona ta governor, former governor kuria gwitu araturaga njera, ona cira ndio rathira wi kuria Court of Appeal. Nitui the first governor wa Nairobi ona macira make nduikana ni male mathira. Ogo ni Son Kona ke second governor. So the question now gerora Kawira kuria Meru nironire ona kuria Bomet ona cira tigocirwo racirwo na uria ni technicality nigetha governor atuike nigetha Mutai, Dr. Mutai ona kuria angi maconire Kenya makimakona metagwa Mandago. It's very important. No riu tondu kuria kiworia turenda kuria, what is the way forward for this country? Ni kurikana mundu gwitwo the auditor general ni akoretwo akiuga we lose a third of our budget. Koguo ria twagena na budget ya 4 trillion 4.3 tira turahe nayo menye adadi stolen. Uhuru ni oigire mwenyewe president akiuga we are losing 2 billion per day. Mundu gwitwo budget current CS wa treasury ona kana oiga ni tura lose 2 billion. Na gwiraga Wakirumba, there was a time Kenya was competing na mabũrũri twetaga Asian Tiger, Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, South Korea. Ungera kuruta mabũrũri macio corruption ndikoragwo entertainwo tondu ungenda gurukia bũrũri. Koguo njuge my worry ni ndaigure president mena Raila moiga uria abunge na senators maraia uria marahakwo marahurwo ngundi cia nda. Ni urire mundu the constitution ni yugite uria governor agiru kweherio. Utiri constitution yugite ati president na aratake ta Raila ati nio magiru ku intervene governor nigetha keherio. Koguo for me the president is speaking with the two sides of the mouth na ndari na ruru nemwe, and I think corruption na nigwenda kuga nigakorwo ikindu kimwe kia kwaririo campaign ira turorete the uhoro wa corruption, uhoro wa unemployment na kuraga ciana citu. Koguo president ni erwo ni aratake na korwo andiria ni tungia mwira reke atige ogo ni magavana na ndiu ni kihwa Sakaja acio ngidioneti akiroro ria rori uhoro wa Sakaja ndiukana ni kindu makiriaga nake no akiuri uhoro Washington na ni tukiandika constitution ni twarorira muno America, constitution ya America Washington ndikoragwo ikiranwo ta state iria ingi. Koguo ni tukwenda ku revisit to ni tugire 20% of the constitution ya twandikire dia njega kana no twende Nairobi ikorwo stand alone. This is a big economy, a lot of opportunity, the seat of many in the national government, the state house, the parliament. Koguo ni tukwenda kuyuria ciuria icio but girikia tondu ndona marari ona MC ona utia kanitha acio iga waithira murata witu ona one mweko ona igwa makiugo guo sources very close to my desk very good hititie Wakiri Kinyanjui na asa dinauga waithira please mheshimiwa waithira dinauga ndauga kuratwika MCAs waithira mwa wa reke njuge atiriri tondu nigena tondu ndio kenene kwa mheshimiwa waithira ndakoneta turamucindura tondu ni mugu comment twaheo kamwe kauri ngwenda kuga ngigwa handu guo Kinyanjui ngigwa handu hena mwaki mwiko twiraga hena ngigwa handu hena ndogo hena ki hena mwaki na ni tuita riu thiko icio wagweta 60 days riu icio ni cia kuga riu no nginyo tunengere kindu kina tondu wahiro 60 days. Koguo gutiri muici na mucundiriria ndikugo na MCA niega ona MP ndikuga Kaguchia niega ona ubunge ni njui no we ni njui ndakiria ya Kanyamu no ni njui ni mariga guki twina rataigi amwe no wirwo ni muheshimiwa hamwe kinya moire maruni gutiri kindu pay slip ya gutiri kindu ikoragwo kiho riu makoragwo ni tudiro haha magadi kwi president magadi kwi governor ria we in a very sad situation in this country. For you ni kwenda mahoya ni kwenda dumeciri horo wa 2027 ni dume gucagura dume na mutwe mwega tondu Kenya gwakinyire kachere thiaga ni mundu ndawoka na mbeca ikorwo tole kuri Golden Bag reports, agro leasing, dungu report on land grabbing and YS 1 and 2 wali gado gudiada kana ni makanida inde wiragwo ni kiria waruta. Koguo for me let's hope we have good leaders nigetha tugikona scandal tais twina cio kuma president all the way to MCA. Right, tukurugitha tucokererie na hau niho Wakiri mheshimiwa Kaguchia gutugeithiria Wangui wa Ndirangũ ari haha na mahoro mathaa mugwanja nona tukinoragwo kiwatho na ithu ni tukwenda kwikunya gututondu ria siasa cia chacha oiguaga o ithui turarira riu ni guthukire mabilioni na mabilioni ni guitangwo maraitangwo kuratwika mbeca ni irathie
o ithuĩ tondu ona ithuĩ twakĩrĩ o gũkũ tuigaga oigua Kenya maiga atĩ ithuĩ tũrenda mũici rĩu nĩ kahinda nĩ mũici witũ nĩ mwana witũ ithuĩ tũrenda mũici ũcio na nĩ ararĩra kanitha-inĩ nĩ mũici mwega rĩu na Kaguchia makamũsupport mũno rĩu tũhorere twenjwo wega na magathĩ mũndũ ahihinywo rũnyondo rũu rwatinũka rũrũ rũngĩ mũkaneana rũkunyo ndarahitha arauga nĩ egũcenjia Kenya mũcenjerie wake akiugaga hallelujah hallelujah. We also need to wake up. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ na witũ nĩ ciana nĩ igĩthirire na ni juu ya hii nyamũ ĩno ĩtanyuo mũndũ egũkorwo ecoba. Watu wasifanye siasa na mambo ya sha. Arĩa othe mendagĩria ciana citũ bangi marĩkuaga ta kĩndũ gĩtarĩ bata. Mũtumia wathame gũkũ tatua gũkũ aende kwao. Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka, si mtapigia kura? Tukisikizana Matiang'i mtapigia yeye? Kwa nini wewe unahangaisha viongozi wa upinzani? Kila mahali tukienda tunatupiwa tear gas. For education system to function, Ruto must. Oma, weigĩrĩrĩku no shaba. Thukuru wa iretu wa St George Dagoreti kuhingwo kwa ihinda na thirikari gutororokia nĩ kuoya ngombo imwe itakũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega na nĩ mohoro ma thaa mũgwanja cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Thukuru wa secondary wa airetu wa St George nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda kumana na kĩrĩa mũnini wa County Commissioner mwena wa Dagoreti George Juma augĩte nĩ itũmi cia kĩũgitĩri. Kũrerĩkana arutwo maratũthũrire gĩthagathago ũtukũ wa ira makĩmenereria kũhũrwo ũru kwa ũmwe wao nĩ mũrutani ũmwe ũrĩa maugĩte nĩ akoretwo na mũtugo wa kũmahũraga ũru mahinda kwa mahinda. Arutwo aya maugĩte mũrutani ũcio arahithũkĩire ũmwe wao ũrĩa nĩ wa dini ya Gĩithĩramu aumĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na aramwamũka na mbara ya makobi na ngundi nginyagia aragwa na arerigwo mbere ya gũcoka gũtengerio thibitarĩ-inĩ. Maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Kilimani nĩo marekinyirie kũhoreria gĩthagathago kĩu na rĩu nĩ meranĩire gũtabania ũthuthuria nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩthagathago kĩu. Na tũgĩtigana na icio munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ augĩte atĩ ũndũire wa gwĩkagĩra thuti na tai wabici-inĩ wahota gũthiĩ ũhukĩte kuona ti ũndũire ũiyũkĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩũngano kĩa andĩkani gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩkĩo Africa Employers Forum, Kindiki augĩte mbeũ njĩthĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrehe mogarũrũku maũndũ-inĩ matiganĩte mawĩra-inĩ kũrĩa maratongorio nĩ wĩra ũrĩa mũndũ araruta ĩndĩ ti mwĩhumbĩre wake. Arĩtio ũũ o rĩrĩa arathingata andĩkani gũthiĩ na mbere na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kũrĩa ningĩ arathingata arĩa marahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũcihũthĩra kwĩguna ithenya-inĩ rĩa gũtheremia irumi. We need the private sector, we need other employers to transform policy into job and income opportunities for our young people. We need the private sector to augment our interventions and offer the requisite community support so that the social aspects such as mental health and wellness, including sports, recreation and rehabilitation facilities are simultaneously available, especially for our youth. Youthful workers today and tomorrow are asking employers for greater flexibilities at the workplace. And therefore, the era of tie and suit wearing workers could be coming to an end. And that's what the young people are demanding, that you don't need a tie to be productive. Going forward, therefore, we must engage our young people, express their thoughts as we define the worker of the 21st century. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa nyota nene wa ngombo
iria augite ati cia kwaga kurihika, akiuga o mwaka thirikari irakomba kimanjika gya ciringi tiririoni 1.25 iria nicio thirikari ya mutigaire President Mwai wa Kibaki yakombire kwa ihinda ria miaka 10 ria wathani wake. Araiganania ngombo ici na muigana wa ciringi bilioni 145 iria arauga bururi urakomba hari o mweri. Araragia hindi ya kungania mbeca cia kugura githaka gya gwaka ceceni ya borithi itura-ini ya Kongo-ini oro kou Kiharo, itura riria rikoretwo rigomeirwo ni ciiko cia uhaguku wa ugitiri. President Kibaki akiingira wathani-ini wake miaka 10 akombire ciringi 1.2 trillion thiini wa miaka yake 10 na ni uturire miaka mingi ya bara na ya thitima na maundu maria mangi. President Uhuru Kenyatta ya maingirire 2013 ngombo ya bururi ni yongereire na igiuka kindu aka gukira mbeca iria President Mwai wa Kibaki akombire kahinda ka miaka 10 na maundu maya ndiramauga tondu he andu magukinya manjie kurehe thina economy-ini ya bururi. Dede athiete na mbere na gukirira thirikari ni undu wa kuoya ngombo makiria kugerera honge itiganite itekurumirira mitaratara iria yagiriire. Mathire macio ndinekira mathire mangi thirikari icokete gukomba hatagwikirwo maundu-ini ma ibuku ria bururi. Tariu bara icio thĩ irako Kenya riu mbeca iria iraka bara icio itire ngombo-ini icio cie ngombo-ini ingi iretwo securitization koguo itire hau. Stadium iria irako nginya tere irako Nairobi mbeca iria iraka stadium itire hari ngombo icio cie ngombo ingi cikombetwo kugerera kigina gitagwo gia sports fund gikuria gia thirikari nene. Miako irako kuria Bomas of Kenya ndirako kugerera ngombo-ini icio irako ngombo-ini ingi irenda gukombwo kugerera tourism fund. Then hari ngombo icio ndatariria irakombwo bururi wa Kenya o mwaka tiririoni 1.2 muthikiririe wega ndituranĩire ngombo iria irakombwo kuriha ngombo cia tene. Ndĩmũria atĩrĩrĩ mũrĩ itonga ciakwa andũ a Kĩharu kwaria maũndũ macio rĩ magie bũrũri rĩ githĩ ti kũrũnga bũrũri. Na tugitigana na icio maabitha ruhonge rwa kuhitana na ndawa cia kuhogoya rwa Nakada ni maikitie ngono atumia atatu mari na ritangiri imwe cia njohi ya Chang'a itura-ini ria Kawangware goko Nairobi ta uria turataririo ni mwandiki witu wa mohoro Mwaganu wa Gachara. Kuringana na Nicholas Kosigei uria ni abitha munene wa gwikira hinya mbara ya kurwa na mithaiga ya kuhuguia ruhonge-ini rwa Nakada arauga atatu acio maikitio ngono thutha wa birigiceni hiyo ya gwethana na arugia macebebe muthemba wa mung'ari aria makoretwo matuite itura riu gitumiro kia urugi na wendia wa njohi nyingi cia ibango. At around 4 a.m. at Congo area within Kawangware, that is Nairobi County. Following some information or some intelligence, we raided a premises believed to be a distillery of an illicit brew Chang'a and found a brewing ongoing, whereby we managed to see of 50 distillery points ongoing. We also had exhibits of 1,000 liters of Chang'a, which were already manufactured, ready for transport. So at that area, we also managed to arrest 3 ladies believed to be the engineers or the persons believed to be the ones conducting the exercise. Wakiri Mburu Kosigei ni ahoete ikaria itura riu matuike kunyitanagira na maofitha ugitiri hari kumbura na kurehe utheri-ini aria othe makoretwo makinyitithia thinga thuguri ya urugi na wendia wa njohi cia ibango itura-ini riu. I want to thank each and every person, and that is from the members of the public, for sharing this information. We are ready and kindly share so that we can have a society which is a sober to work. Suspects will be arraigned in court. Wikio ngono kwa atimia acio gukitio riri mbeu njithi aingi itura riu makoretwo mehothete na gutahwo ni uhuthiri murugu wa mithaiga ya kuhuguia na njohi cia ibango undu uria ukoretwo ucungireirie miturire ya aingi guthinekana na kwaga kiene. Guku ni gicuka mucii munene wa bururi Nairobi na no ndiratuikania weru nie njitagwo DM Mwaganu wa Gachara. Ni ngatho Mwaganu wa Gachara. Riboti yo yake ni gututirihira mohoro ma ithaa riri indi wona cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho
Ngucokereria na mohoro mangi nie njitagwo Wangui wa Ndirangu. Oma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwako wa kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Micromanagement thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayo ka mũingĩ. Boost ya mwago leo ni 4 times stronger. Thank you so much. Good afternoon. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 13 tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho bosi wora tũthikĩrĩrie wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. The other handũ ya Roma, God bless you so much. Tunorwo Kiwatho na tuthiĩte wega mũno makĩria na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Team Master. Team Master nĩ ũkũnjĩra ũhoro wa MKU nĩgetha tũcokererie na Tunorwo Kiwatho na tũgacokeria wakiri aitũ ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao, magoka magatũnora tũgacanũka tũgakĩigua ũrĩa maũndũ magĩikaire na maũndũ magakorwo very good and very nice. MKU nĩyo Mount Kenya University ene maratũmenyithia atĩ mena campus nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Mena campuses kũrĩa Nairobi, Thika, Parklands Low Campus, Nakuru, Eldoret, Mombasa, Meru, Malindi, Kericho, Kisumu, Kakamega na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Na main campus ĩkoragwo kũrĩa Thika. Wĩ gũkũ gũkoragwo na free wifi, hostel ciĩkuo, no wĩke full time, part time, distance learning ona kana school based. Ũkothomera PhD, Masters, Bachelor, Diploma na Certificate programs. Namba ya thimũ ya Mount Kenya University nĩ 0709 153 000 0709 153 000. Alrighty, mathaa maya nĩ mathaa ma kũrĩa kĩndũ gĩtagwo ugalai. Yes, na ugalai tamu. Ni ugalai ambayo imepikwa na unga wa Spencer Premium. Mutu wa ngima wa Spencer Premium ni mutu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ni mutu very very premium we mũcamo mwega. Na ngima yaguo nĩ koragwo na kĩndũ gĩtagwo nutritional value, kagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩna mutu wa Spencer wĩna confidence atĩ family yaku na ageni marĩ na ngima premium, tondũ premium recognizes premium. Ronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Watu kũgũra mutu etia mutu wa ngima wa Spencer Premium. Twarithia nduthi tũrenda kũmera wenda nduthi yaku ĩgaikara ĩswa doctor. Yes, nduthi yaku igakoragwo nĩ ũraikara kahinda kanene mũno ũtegũcoka garage. Tigagĩrĩra atĩ nĩ ũreka service ũgĩtũmĩra ũiro wa Shell Advance karĩa kayerũ. Wona wathiĩ harĩa ũguo makanika waku mwĩre mimi nataka service ya nduthi yangu na mimi nataka oil ya Shell Advance. Na ndeto njega makĩria nĩ atĩ wona wagũra Shell Advance ũiro ũyũ gĩkunĩko-inĩ nĩ ũkuona kodi ũkũhinya *459 *200 hash wĩkĩre kodi ĩyo ũkorwo ũkĩhotanĩra nginyagia airtime na indo ingĩ nyingĩ. Thank you so much. Nĩ tũracokereria thutha ndeka nini. Wa muthoni yo hundi gũkũ ingĩro wa Mwangi no ngimorĩrĩra na atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie mũtu wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya aca ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ ndagĩkũrehera ũgerie na wona warĩ ũyũ mandũkagerie ũngĩ ũrĩinaga ũrũrũ. Penzi Spencer uko wapi? Tamu wako wa kipekee ichokoza ni kubonde ladha yako wacha tu katamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer, tulete familia pamoja. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Star Soft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira
Theru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Geria Starsoft Water Lily ũmũthĩ. Proti ici ciĩna maitha na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria wethera arutwo aito attachment. Masherere campus ni ciota Roiro kurigania na fegi ya Equity. Limuru kungethera Cooperative Bank. Nyeri Town ni kurigania na kanitha wa ACK. Naikuru Day Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Mariria kuhitukira 0720 160640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. NCBA rĩu nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa kũhingũra account. Na rĩu no ũhingũre account ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera NCBA Now app. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Mwareki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ KCB Mobile Banking App. Kambuni ya wendia na ũgũri wa iria ya Brookside ni ũrĩtie arĩmi gwĩkĩrĩra ũtheru wa iria rĩrĩa marakamana rĩrĩa mararĩtwara cienderio-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa ũgũri wa iria na mathomo kũrĩ arĩmi kambuni-inĩ Emmanuel Kabaki augĩte nĩ mehotorete gũthomithia arĩmi ciĩgiĩ ũtheru ũcio na oho gũtigĩrĩra ng'ombe itirĩ na mĩrimũ rĩrĩa irakamwo. Kuhakikisha ati ng'ombe yaku ti ndwaru na angĩkorwo ng'ombe yaku nĩ yarwara nĩ yathondekwo nĩ ndagĩtarĩ kwĩ mathaa marĩa ũhetwo nĩ ndagĩtarĩ ma kwaga kwendia iria rĩaku. Na angĩkorwo he gĩtũmi kĩngĩ gĩtũma iria rĩaku rĩthũke, maofficers aitũ a kambuni ya Brookside nĩ magũka nginya gwaku mũgũnda-inĩ gũteithĩrĩria kũmenya nĩkĩĩ kĩngĩtũma iria rĩaku rĩage gwĩtĩkĩrĩka gwĩ kambuni ya Brookside. Sigi marĩhi Kabaki augĩte nĩ mahingagia kĩĩranĩro kĩao gĩa kũrĩha iria o mweri kũrĩ andũ kĩũmbe na ikundi iria imendagĩria. Mũrĩmi wothe wendagia iria kwĩ kambuni ya Brookside directly nĩ ahotaga kũnyita SMS o hĩndĩ ĩrĩa endia iria, na SMS ĩyo yake nĩ kuonania nĩ ta mbeca, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũrĩmi ũcio angĩtuĩka ndakũrĩhwo mũico wa mweri. Ikundi iria nacio citwendagia iria nĩ tũthiĩte na mbere na kũmahimisa, tũmathomithĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo corporate governance kana ũrĩa mangĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya cooperatives nĩgetha mahote gũkinyĩra mũrĩmi mbeca ciake o mweri o mweri. O niguo kũgacĩrithia rĩera na marĩa matũrigicĩirie, kambuni ĩno nĩ ĩrarutithania wĩra na kambuni cia ũthondeki wa biogas hamwe na kambuni cia wendia wa indo iria ihũthĩkaga harĩ mahinya ma riũa kana sora. Akorwo wĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria na wĩna ng'ombe ciaku 2 kana 3, no hote gwĩkĩra mũtambo wa biogas gwaku mũciĩ na ũrugage na biogas ĩyo kana kũhiũhia maĩ, na nĩgetha tũhote kũgitĩra kũgarũrũka kwa rĩera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Toguo wika tu nĩ tũranyitanĩra na kambuni ya Chloride Exide nao nĩgetha kũgacĩrithia ũhoro wa kũhũthĩra solar thĩinĩ wa mĩgũnda. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Wareherwo nĩ KCB Mobile Banking App. Rĩu KCB Mobile Banking App yagĩrĩtio makĩria nĩgetha ũgĩe na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maũndũ ma bengi. Wĩna KCB Mobile Banking App ũhingagia mabata maku mothe o hau thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũthiĩ bengi atĩ nĩguo wĩke payment kana gwĩka transactions ciaku. Ũhoro makĩria, cerera bengi ya KCB Bank kana ũhũre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũrenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB ni ndũgamĩrĩre nĩ Central Bank of Kenya. Kameme kayo kamwe kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Sagana 101.0 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ KCB Mobile Banking App. Rĩu KCB Mobile Banking App yagĩrĩtio makĩria nĩgetha ũgĩe na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maũndũ ma bengi. Wĩna KCB Mobile Banking App ũhingagia mabata maku mothe o hau thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũthiĩ bengi atĩ nĩguo wĩke payment kana gwĩka transactions ciaku. Ũhoro makĩria, cerera bengi ya KCB Bank kana ũhũre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũrenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB ni ndũgamĩrĩre nĩ Central Bank of Kenya.
no kameme kayo kamuingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho turenda gukwira matonyo maku ona wahura ugakorwo ugikira Starsoft water really soft fabric softener o kifao peke yake ugakorwo wi bere na nguo ciaku igakorwo cina kamutarariko kega na riu mathaa maya kuri andu maugaga mi nataka kusnack, nataka kukula tu samosa. Kwanza samosa tu kubwa, ile moja kubwa ya nyama. Unga ni gani ya ngano? Unga ya ngano ni Masterchef all purpose baking flour. Na Masterchef ni mutu mwega muno wa ngano uri uraruta cabaci njega mahamri wewe ginya mukawa macoka magakumagaria na maguta mao mathaka muno maretwo Masterchef cooking oil. Ugwenda kugacirithia urugi waku mucio na mukawa-ini waku tumira mutu wa ngano wa Masterchef all purpose baking flour na maguta ma kuruga ma Masterchef maria maronekana duka-ini ciothe hakuhi nawe. Well done. Priscilla Karanja, sijawasahau wale wako online on Facebook. Nicole Wambeshe, nyinyi wote, Mwangi Renox, asante. Beatrice Karanja, God bless you so much. Moreigi muno, Kefa Gura, too many commercials, too bad honey, what to do sweetie. Kibe Kennedy, Michael Modhoni, hi my son. Gladys Wawero, Modhoni my namesake, Wagonyo, Wajiko, Pauline, na rege othe maratwandikira kuria live on Facebook. We appreciate you. Kikuyu Mems wa Monica wa Kariovangi, inyuothe ni ndiramuona ngoragwo kiritho kimwe na wa right, kiritho giki kingi kimwe na wa Mawakiri, nigetha tugakirora na mwena uyu gi wa 20014. And of course our dear silent listeners na diaspora fans, God bless you so much. Mwanene ugikinegera kama kana mukari ikirie muhuko ane mawe na ritho compound karamu ne ikirie muhuko gakwa Kaguchia nego ike kiritho tukire biru ndagika icio ingi mundu gwitwo Monde wa Kayole. Ndirenda Wakiri muheshimiwa Kaguchia geithanie na hari mundu uranjuria ngorie kana ucereirwo kiuma kuria kwa Chirichiri nikuratwika auma na mucemanio wa atongoria kuria Nyeri. Etagwo David kana ni Davis Chirichiri gauma wa development ni message yo ndirona tuikaraga tukimustokaga tiete uke twire ate umago thibitari ne murastoka kweli tiete uke twire uma dentist kuratwika kuma na mucemanio wa Nyeri County, a part of outgoing national-wide engagement with local leaders on development issues. Ne Davis Chirichiri ni minister wa roads no wa roads. All right, how did you know? No akwandikira ni andu a Nyeri marajandikira. Very good. Koguo ni makujuragia. Acio ni maramenya. All right. Nyuma kuo. Good afternoon. Yeah, jigure. Jigure karoheni ka mucemanio ucio wa farafara. O ndugwitetwo. No ngitwo. No na nito ngoragwo ndi na maitho ground na matu ground. O na we waigua. Na nie ndaigua. Nde farafaria na ihenya. Ndoya fairo ciakwa. Ndathie gwa Chirchir. Riu na ndungikeingatwo riu nyingatwo no ukiri mujumbe wa Nyeri nie nugamiriire mukurwa-ini na ndinathie guturia maru na ndinathie kuhoya ndire twariririe maundu megie barabara cia mukurwa-ini na riria nyuma kuu barabara iria tukuroraga ni iria ya Gikondi barabara ya Gakindu barabara yumagira Gatiki 20 seconds haria Githagara barabara ya Kaheti na barabara ya Mutwe wa Thi na koguo nicio barabara iria tukuroraga na pia kugitira barabara iria irakwo ya kilomita 45 kuri andu maraugaga ati no yunanwo ndramera munanire ku bara ya mukuru-ini yunanwo no igetekera hau riu koguo ni tukiuma hau na andu a mukuru-ini ni maundu macio nguthiite kurumirira nitugetwo manjererwo makuria kwa waziri wa mabarabara na ni twagicira maundu macio na no tugucoka kuo ringi nigetha turore horo uria barabara icio igugiakwo na nigetha andu a mukuru-ini onao makorwo mari na mbeca cia thirikari iria marutagira igoti o ta mundu unge oro wothe thini wa bũrũri wa Kenya. Ni urageithirwo ni atumia kuria PCA Kigathi na pia elders akanitha ucio wa Kigathi ni kudatindaira ndari pia kuria Maganjo ni marakugeithirie turari mathiko ma mwanake wi hau turari ningio kuria Muthuthi-ini mathiko pia weekend pole na wa muico na wa bata muno turari haria muhito muthenya wa ira na tukoretwo hau ni tondu wa
wa kairitu getagwo mukami kairitu gaka getagwo mukami karahurirwo kahiũ nĩ mũndũ hau ũguo mpesa-inĩ yako gakiendia na nĩ tũrathingata ũhoro wa justice for mukami na nĩ tũgũkorwo tũgĩka sensitization nyingĩ mũno nĩ tondũ ũhoro ũyũ wa kũraga airĩtu na atumia na ũhoro ũcio nĩ ũrakoretwo ũthiĩte na thĩ mũno kũrĩa mũkũrũ-inĩ no nĩ tũraigua kĩeha atĩ ũndũ ũcio nĩ ũcokete kana nĩ ũrokire ũratũkora na nĩ tũrenda kũũkũmithia na njĩra nene mũno na tũkera borithi na thirikari no nginyanagia moe ikinya rĩa naihenya mũno kũ make sure atĩ nĩ twamenya nũ ũroragire mukami na pia kũgirĩrĩria ciĩko ta icio gũkorwo igĩthiĩ na mbere rĩngĩ rĩu nĩ ngwendaga kũingĩra kĩũria-inĩ gĩkĩ gitũ gĩaku nĩ gĩkĩ kĩa president leadership style nĩ ngwenda kũingĩra hau na itanagweta ũndũ thĩinĩ wa kĩũria kĩu nĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa kĩrĩa kiuma kĩa Wakiri Machua icio nĩ ngũmũhingũrĩra twarĩkina cianyu tũhingũre na ndĩrenda gũgũthomera kĩũria gĩkĩ gĩaku tondũ ndikũrĩtie mũthikĩrĩria ũkũrĩtie ũhoro wa president leadership style na wauga atĩ president nĩ akoretwo akĩrwo kana agatuĩka atĩ nĩ areka kĩndũ gĩtagwo micromanagement nĩ gũtuĩka atĩ gũkũ gwa kameme ndingĩhuhia ndingĩthiĩ bata ndingiuga kabiru ndingĩtheka ndingĩgeithania nĩ tondũ CEO haha ngingo-inĩ akĩnyita mũmero no nĩ njokagia ngatho gũkũ freedom is baka sometimes tunaona misuse tunakaria meza rĩu nake mũnene ũgwĩtwo president gũgatuĩka atĩ nĩ areka kĩndũ gĩtagwo micromanagement na last week nĩ araririe ũhoro ũcio araiga atĩ angĩaga kũ micromanage atĩ maũndũ matingĩthiĩ wega koguo kũrĩ andũ matararuta wĩra wao akamarutĩra wao rĩu kĩũria kĩa mbere ũtanambona kũri ciaku nĩ ingĩamba gũkĩũria gĩkorwo nĩ kũrĩ andũ matararuta wĩra atĩ nobody does it better but unfortunately sometimes when you do not do it nobody does it. Why are we paying those who are doing it and those who are not doing it? Sawa mũnene waga gwĩka micromanagement wĩra ũcio ndũrarutwo arĩa mabati kũruta rĩ matikĩinoke matige kũrĩa mbeca cia Wanjikũ kĩu ndikũrĩtio kĩu nĩ gĩakwa no ngwenyende gũkĩũria we nĩ ũraiguana na his excellency gũkorwo akĩdefend ũhoro ũcio wake wa micromanagement na should the president give his CSAs and team a free hand in running their ministries, agencies and what have you na ũgacoka ũgakĩaria ũhoro wa if he does not trust the CSAs, the government agencies, the CEOs and the directors, maybe near parastatals, should he change his style of leadership or he can't change? No muno no nyende urie wajie na giakwa nie wakwa gĩkĩrũmba atĩ angĩkorwo aroigire na nĩ ndĩrenda gũthoma na gĩthũngũ atĩ he defended himself saying I have been accused of micromanaging but unfortunately sometimes when you cannot do it, nobody does. So why are we paying through our nose, Mr. President, to pay these buggers who are not working? You are overworking, Bwana. The buggers who are not working. But we can't use that No, seriously. Meito. Baga na meito nĩ harĩ tofauti. Baga ni muthuri urara. Aya meito mekora no menye Wanjikũ ũrĩa agĩkamirwo meni. Kwĩ hĩndĩ president yaugĩte thĩna wake mũnene nĩ atĩ ena an incompetent cabinet ndĩrahota kũruta wĩra na nĩkĩo agĩthire agĩetha experts kuma kũrĩa ODM na arĩa angĩ akwanyu matiarutaga wĩra agĩthiĩ gũcaria na nĩwaiga wega atĩ gũthiĩ experts koguo experts nĩ mayũkire ti hĩndĩ arauga rĩa mbere atĩ andũ arĩa ethire a wĩra matirahota kũruta wĩra president nĩ akoretwo agĩcomplainĩra he mũkenya mũno ũhoro ũcio atĩ ena andũ matararuta wĩra na nĩkĩo arakorwo nĩwe ũraruta wĩra ũrĩa mũingĩ na koguo na nĩ ũgĩ andũ makiuga akoragwo na attitude ya messianic attitude atĩ we nĩwe mũhonokia na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota na rĩu atangĩruta gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩkwo na nĩ tondũ wa ũguo president nĩ akĩbangire oro tene nĩ ebangire oro tene na ndĩrenda gũgũtarĩria ũrĩa ebangire ĩtagwo God complex thirikari yake amekire kĩndũ gĩtagwo layering nĩ kuga agacagũra cabinet secretary wa health agacoka agacagũra advisor atano a health
cabinet secretary agakorwo kuria ministry no araruta wira wa health agacoka agetha advisors ya tano wa health akamaiga kuria thingira wa iregi ho agacoka ningi agetha andu angi metagwo consultants kana experts maranywa cai wa milioni 17 o muthenya. Very good. No kwe mundu raugire cai ni uraigirirwo igenyo na mandathi mbeca icio ciothe ni iciraheo andu aria maretwo kuria State House aria maratwarwo kuria forests iratwarwo kuria State House ro muthenya. Koguo agetha expert acio iyo ni riemwe hena riege ya advisors a health na hena waziri nake na advisors yake na hena PS hena mundu ngi uretwo tiga PS mundu ngi wetagwo nake munini wa PS makire kuwothe koguo ena ria nyingi muno cia tari na ndio wira ne Faruku na Sudi na hari na Faruku na Sudi ando utwikaga matire mona murango wa cukuru na ko ni monete ni hanini muno mati interactete muno na mafuku na koguo wadanduku ndukiriho wa kihakiri na hakiri cia mathomo riu ciagirwo ko ikiruta wira level yo no munene wa bururi ni ararira ati andu matirahota kuruta wira thiini wa bururi ni arauruta muno riu ni tondu woguo munene wa bururi ni takoretwo akiruta wira mutiko aingira handu ni rionagirira undu uri egwika riu ni kurariga kana ni akoragwo eciritie uhoro wa undu cio aruga ugwikwo na kana ni akoragwo akimenya uri arauga na kana hihi augaga akimenyaga ni kuhenania arahenania akimenyaga undu cio ndugekwo tondu turarora kana tungirora maundu maria president yakoretwo agika na akiuga no turore maigano na nigetha andu ma understand nigetha to support claim witu na ihenya. President akiuga ni ekuhanda miti ngiri bilioni 15 oro mwaka kana thiini wa miaka 5 uguo ni kuuga hari o muthenya kana hari o muthenya hari miti bilioni 15 president arauga ati irihandagwo miti milioni 4.1 arihandaga oro muthenya arihandaga twi hamwe 4.1 million per day riu ukoria ona ungitara andu aria othe maraciarwo nginya umuthi ri miti yo irabatara o mundu ahande wiki mwaka handa miti 270 undu ucio no uhotekeke thiini wa Kenya na ekuhandwo ku president ni erega pia kuga ati ni eguthecithia ng'ombe milioni 22 na mburi milioni 50 na ugite iguthecwo mwaka uyu na tukinegena na akiuga no nginya ithecwo mwende kana mutiende niguo ugire no yake thecetwo Kenya no yothe umuthi president yakiuga ni gukorwo na fiber optic egutwarithio ya kilomita 100 hari miaka eno 5 ni kuga o mwaka ni kilomita 25 o mwaka kilomita 25 nginyagia hau miaka 3 cieketwo kilomita 13 president yakiuga uguo ri ni amaanishaga ati undu ucio no gekwo president yakiuga ni ekuriha mathire na miaka 2 na acoke arihe na acoke atige gukomba miaka yo iri gutire thiri uri warihwo in any case tuwete mathire makauma 9 billion iria tuwete hindi iyo riu igathie 12 point something trillion twi hamwe ikauma from 9 trillion to 12 point something trillion president yakiuga ni ekurikia the ongoing projects nginyagia umuthi uyu barabara iria ciothe ciatigitwo ni uhuru igiakwo iturite cingethetie hau gutire irakwo na iria irakwo ni nini muno president yakiuga ni ekurehe nyamu itagwo GMR guaranteed minimum returns nyamu yo nginyagia umuthi uyu andu no mamietereire instead president arehete maundu ma gutwara andu kuria State House ati nigetha athia mataririe wira uria akoretwo akiruta to ni aramenya athi na gukunja andu ni maroria ciuria nyingi president ararehe nyamu itagwo SHA handu ha ku enhance NHIF arehe SHA arauga ikoretwo etekuruta wira ni tondu wa gukorwo iri na thina wa teething problems no tha icio uguo ni arongaria mbeca nyingi muno thiini wa bururi no andu aria marathondekwo mathibitari nginyagia aria kuratuika ni mariheirwo ni SHA thibitari icio itiracokerio mbeca icio koguo ni kumaanisha ithuĩ ta bururi riu tuhana twina kindu gitagwo pyramid scheme tondu angikorwo murauga andu ni mararihirwo kuria thibitari mwe thirikari no thibitari yo nyene ndiraheirwo mbeca icio ri eventually ni kuga thibitari yo ni gucoke collapse koguo ni ta kuga ithuĩ ta bururi wa Kenya riu tuikarire nyumba ya micakwe nyumba igucoke haragane iria itagwo castle in the air pyramid scheme 10 seconds na koguo gukoneka maundu maya mothe makoretwo makigwetwo nginyagia ria ya housing na ya funding model iria remete tha ici ni rageria nginya gucenjio ona ni tetayaneirio riu tha ici mundu ria wonekaga ta aramenya nyamu icio ria ingiruta wira no president
tondu ugaga tumuhe just a little bit more time, tumuhe o mahinda manini tu no horo cio ni ugwikika. No na andu aria mari thiini wa mawabici ri othe titamanyita guria president arenda meke na uria kurendwo gwikwo mararihwo niki warora tondu maundu mamwe maya maraheanwo kana mara promise wo ri ti maundu mangihotekeka na ti maundu mangikika, ti maundu nginya practical. Na koguo nita kuonania hena kindu gitagwo deception. President arageria kurehe deception thiini wa bururi wa Kenya, no ningi andu angi magacoka makagiwa atiriri, andu angi makagiwa atiriri, maundu maya mothe maikagwo mari declaration ici nigetha honeke kanyamu. Tariu ino ya kuhanda miti bilioni 15 ya gwetagwo guo nigetha rehe mbeca kuma Russia, na mbeca ciarehagwo kuma Russia itiatumagwo kuri treasury, ciatumagwo kuri ministry ya environment directly iria yakoragwo na CS uria madam uria uracokire atwarwo defense etagwo atia so ipan ucio, na nigo gituikaga ati ni angiakehotira gukira mata mbeca icio muno icio ciumaga kuri Russia. Riu akorwo ni teno igi ya ku vaccinate ng'ombe gutuikaga amigwetaga nigetha mahote ku export nyama cia ng'ombe ciao iria mararithia migunda-ini yao minene. Akorwo nino ni ya North Medaga nigetha maheo mbeca cia kuma kuria gwetagwo World Bank bilioni 52. Akorwo ni teno ya SHA medaga nigetha mahote ku raid pay slip ya mundu wa kawaida na macoke mone 104 billion iria ciarehirwo ni tondu wa system. Koguo maundu maya mothe makoretwo akorwo ni housing nayo njuge yenda gwikwo nigetha mahote kuona mbeca cia uhindi uyu urarehe macuma na ukarehe thimiti no gathondeka indo icio. Nikio wonire nginyagia ni arehire nginyagia motion ya kugiria ku import clinker iria thondekaga cement kuma nanja nigetha nengerwo uhindi. Riu ino ya housing maugite ni andu akawaida marirutaga mawira maya na nio mariendagia indo icio, no riu kuonekaga uhindi na meshaina na andu aria nene thiini wa biashara nio marutaga wira ucio. Koguo ni kuroneka maundu maya mothe makoretwo makipromise wona leadership style weno irarega kuingirana na andu aria mararuta wira uyu tondu ti sincere, ni ndeto cia maheni na ti maheni maria makuhenia mundu oro uguo, ni deceit ni kirite lying, deception ni kuonithagia andu undu tongikika kana ta wikikite no we ni uramenya wega fiu ni kubanga urabanga andu. Na koguo nikio rona tariu tha ici andu erona magitwo kuria State House atongoria kuma Mount Kenya maretwo makiragwo ati marathi nigetha matware project ciao cia maendeleo. No makinya kuria State House magathie magakora marerwo mathondekere president andu aria mekuma mashinani o mundu arehe andu ngirici ganona andu acio nigetha mathie mahakwo kuria State House nigetha president ria goka ground okia makoria mariria bamuhurire rihu gutwike na ngumo. No gutiri horo wa project na wa development urathi na mbere kuria thingira. Very good. Tukinye hau ndona gutohoro wa Nairobi River guthera na maundu mangi maingi. Anyway no wega ndirenda kuhingana kiuria giki nigetha hingure forum ya ku respond ciuria kiuria kiria kihutirio kia Jumba kiria kingi ungienda kugweta, na ni ndirenda kuria kiuria kia muthia ndihe biru imwe njoke hingurire kameme wega nigetha tukiguria tugukorwo tugithie. Ni ndirenda okuria horo wa police hiring deadlock. Oro cio Mheshimiwa Mheshimiwa Mburu Machua ni uiguite na kuratwika ni kurai na mucemanio kuria State House ya Mabatha na gugatwika kurutu hihi the planned 10,000 police recruitment officers and budget control in the office. Kuna kisungu mukuti gugatwika the fight has been between the Inspector General and the National Police Service Commission with the President now intervening. Kurathi atia gwiciria oguo muheshimiwa alikia naguo president ni akoretwo na lot of kuitabia na maundu maingi muno tondu wira utu wake the constitution ni yugite wira wole mundu enaguo na ona tari uguo tukuga kinywa na president ukorwa agiru kureke he mundu etagwo Inspector General ugwetwo kanja na maikoragwo na deputies yake ni commission iga National Police Service Commission na he issue ya kuandika andu amaretwo folidi 10,000 na rira ri kuria na NYS ni oigire no nginya this month ona ni woroiga no nginya president should not be everywhere. Mundu witwo Kenyatta 1 kiria gatumirwo ne bururi andu maheagwo wira makareko marute ogo we CS abe olore mundu wa integrity, mundu competent na mundu wina passion akuhe wira ndareka kindu gitagwo gutinda gikuhurira ndimu agitumaga andu ake. Koguo for me this is a very unfortunate kwi na issue ya insecurity ni my views no ni joy we commission irasetirwo iratuika ina timu ya
ya kuma the office of the IG na office ya the commission toko primeuka na they are going to come with a decision, but for me as per the constitution the National Police Service Commission yo mena mandate yo. Very good. Wakiri Harrison Kinyanjui. Twarie horo open. Yeah, police hiring deadlock. Police hiring deadlock. Yes, tushoka tugere open. Ni twaiguire ati koina recruitment. Noria uthiaga ni ati anake acio na iretu acio niwe mokaga mundu akarorwo uraihu wake magego make ugima wa mwiri ndakorwo ati karatathi ni turona mundu uyu ni ahitukite wega biu no ground physically ndangihota ucoke uririkane thigari ni maruta wira muritu muno na ni andu a traffic muthigari wothe wa traffic ni tiga uhoro ucio wa ungumania ukoragwo gwituthuka haha ndimaroraga maiguira thari mwe mundu ucio okirire kiroko andu ange mari otoro hau shiri tamaka Latin absolutely riuwaini ona gukiura rini andu a Nairobi kana kuria kunge makimanira ngari cia Nairobi traffic jam gridlock kou akiurirwo ni mbura reke toka maiguagira tha riu gakiuga atiriri haha kindu gwetagwo recruitment riri rathi gucaria muthigari ucio ena umiriria tocio riu riria watwara online ni haha Inspector General you can't fault him ndugiuga ati Inspector General ena mahitia arauga atiri ni kuma haria nyumite ri from where I come from no nginyo wambe ucuthiririe urore ndugagikorwo ati niwetikira mundu karatathi-ini no on the ground zake utakuruta wira uyu riu nie ni nyitite baru uhoro ucio wa Inspector General kuga atiri NPSC onokorwo mwena wathani ucio ke kativa urore mweka recruitment uririkane ni mwatuhete they subdelegated ni maheanite wathani ucio kwi Inspector General wa office ya Inspector General na Inspector General akiuga atiri hena uhoro wa payroll toru gucanio ni roka haha riu haria no nwigo mashimo Kaguchia kigweta riria mucemanio witirwo kuria gicuba-ini ni president thainya cio tuko ugicoka gugikia ati ona kwina gridlock nie ngauga atiriri twathie gacira kaunka recruitment electronic online ati mundu aratuma documents ciake tutiramuona na tutimui ndarenyera tukorwo tugwati-ini munene ucoke ririkane National Police Service ugiteri na uigiririki no horo wa ukorwo ati uhoro wa ekinai ukorwo muthigari niwe ti theru riu mundu warora iratathi yake ukamuhitukia ri na haria ground twacoka twatugana nake ukorwa mambo ni tofauti no uyu kweli ucoke ukore na nigitio kinene ni kabirikimo surely I mean there are qualifications right yes riu nidi kuona ndahena mahitia Inspector General agithingiriria haria rekei andu aitu twike recruitment kurigana no the right way ucoke uririkane ngirekereria president araugire ati andu aya maraimire kuria NYS ati ni girinya is it fair really no it's not fair tondu rini ena andu guku nja ona matire marathie kwa yuthi mathie guku kwa jeshi kana kwa borithi sorry tarora ni njuga wega no ni practical kana no guturauga ati maundu ma no kuga arauga impress andu akenia andu 4,000 slots really no ndukiwe ringi ena andu ake ena kamutaratara arenda ucoke uikie maitho kabere wone turathi githurano ya 2027 nenda deployment ya rotacio nigetha marumirire wathani wake ngirikiria njuge atiriri muthikiriria you are the first and the last miracle of God Ngai agikumba we niwe muthia na gutiri kuonekana mundu ngito ndaugo gwo tondu wake ni aheire andu iheo na hera mundu na kiheo gia gutuika muthigari aturaga arotaga anyotagira nendaga gutuika muthigari ndukamuime tondu ni wathi na procurement mundu ucio ni rutanirie there's a lot of sacrifice riu kwoguo ri reke turumirire wathani ucio tutigatagarare hau tucoke tuhe mundu tondu karatathi gake ni kega ni turonania no on the ground he can't do it she can't do it how to with us that one I'm with you no he mundu waina gaita MC Hammer K touches turaga ira K touches that a second ndigera jere mbona Kinyanjui as much as kire corruption ile koragwo borithi tariu ngiri borithi na Kinyanjui ni ito ni wakiri ni ukora Kinyangiri kimo icio roiga no magiri kule meragwo no nginya tuone no andu maiga nona na tariu ni mbeca cira there is a lot of money which changes hand rira kurandikano koguo no nginya tu balance horo wa commission ni oigire horo wa recruitment the constitution yagiru korwo we wira wa commission koguo basically we must have a balance. I agree with him tutigirira na horo wa digital 100% no nginya kiria commission ire na ni kunyihia corruption ni wa police force very all right okay.
Okay. Dehe biro moturigie na wakiri wakore mukuru-ini Kaguchia nigetha tukorwo na open mic here about 10 minutes also. Maridadi Investment Cooperative Society Limited ni makoretwo makihe a Kenya mweke wa kuigithia mbeca ciao wonjore-ini wa import ngari cia kwendia cash na gukombanira. We uritaite no wiyandike wira ringi ungigithia na Maridadi Investment Cooperative. Igithia kigina giaku na ni mari kuheaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ukuigithia na ihinda riria ukuigithia. Waigithia ukuhana o mundu uri mucara-ini tondu ni mari kuheaga maciaro o mweri. Mahurire thimu kuhitukira 0709888222 kana ucere wabici-ini ciao Kiambu Road, Ridgeways, opposite Total Petrol Station. Ririkana Maridadi Motors makoretwo biacara-ini makiria ma miaka 15. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. The Harbour Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbour Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Share wafici cia The Harbour Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Thank you so much. Tuthiĩte wega na gũkũ nĩ gwa kameme ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho twĩna ndagĩka 10 cia gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ wega gũkwĩra atĩ mũtu wa ngano nĩ mũtu wa MasterChef all purpose flour. Karuga tũcabaci twaku mandathi tũmĩkorogo kĩrĩa wendete kĩa ngano na wenda kũruga wega tũirio tũkaruta mũcamo mwega. Ukaruga na maguta ma MasterChef cooking oil maria urakorwo ukigura duka-ini yothe hakuhi nawe. Moiga wa ABC Stores, a very congratulations. Nasikia uko na ka bouncing baby. Tuambie ni boy ama ni ka girl. Congratulations. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke wa kwĩgwatĩra kĩheo gĩaku kuma Stahili. Download app ya Stahili o rĩu, weke shopping, ucoke uscan code ĩrĩa ĩrerethĩti-inĩ ya ETR, redeem cashback coupons na o hau mbeca cingĩre M-Pesa-inĩ yaku. Zawadika pap na Stahili. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũtuĩka mũrigitani wega tu, ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 51 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa wĩikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Right, thank you so much. Derero, the IG and the DIG members of the commission. Kwa hivyo lazima ni wao wenyewe wako na wanakulana. Kuna moja no kihudhira common sense. Ndio ke basta kaga asoka akahudhira kigo kigita akihudhira. Aiga kireko stupid. Shenzi sana. Very good. Tushokerie horo wa police hiring deadlock mundu gwitwo Mhesh wetu. Yeah, so juge kiretwe na kĩothĩna mũnene no gũtuga president nĩ ara overstep mũno, na horoma nĩ atĩ warũmĩrĩra employment debacle ĩno ĩrĩ haha, no tondũ kũrĩ na
ruhonge rumwe rwa githirikari ruragirio rute wira waruo independently na hagakorwo hena uingiriri wa wira wao makiria muno andu tacio rakigwa magitwara ng'at na ari angi no mende muno gukorwo maki control process iyo ri eguthie na kuria nena no marenda wira urutwo professionally koguo hau niho thina urauma na crisis nyingi turona ati irakorwo ciumite kuri bodies icio irakorwo ciumite na kuu rugongo kuria andu mara create crisis tariu ingi muraigua irari kuo gatagati ka bunge na magavana igie mbeca cia barabara crisis iyo irarehetwo kumoro kuria thingira wa iregi na hari rathia kuiguithanirio uria uraiguithanagia no munene wao ni munene uria wa thingira ni Ruto no uraiguithania acoka akauga Ruto ni mukirwire mbeca ici muno tutikigayane mundu oe kinuthu na nie kinuthu na nie gike kingi ukona ne process irarehwo kana kurehe wa kwaga uiguithanio ni munene wa bururi nigetha maundu macio makorwo makiaga njira uhoro uyu wa wandikani wa borithi kira tungienda wikwo ni wikwo na njira ya agri na andu aria magũkorwo makiandikana ni body ino ya Police Service Commission to niguo irora bakihetwo na macoke ningi wona mandika ri ni ukorwo andu mandikwa aria competent maratathi ne matige gutwarwo kuria thingira wa iregi magayagirwo kuu andu aria mari connected na mara mange makanengerwo mutheni wa Ngai nake ni arore na kuma na mara mange makanengerwo icungu kauria bungi akanengeraga bunge na pole ni anaruzire baba wao yes it's pole sana so na mange makendio na mara of course mau maratwarwo njira-ini icio ciothe uraigua magitwarwo kuringania kurio mange maricoka mathie mendio handu ha gwika uguo ni maheane fair chance kuri mu Kenya oro wothe ni gutige nginya kureho criteria njeru ya kuga ati andu a NYS nio mekwandikwo nuthu yao mekuma NYS ati ngirinyama to ni turamba tukamenya na NYS icio ingi yao ri matiandikitwo competitively koguo kiria kiayo ni gwika ri andu acio ni macompete na ari angi na Kenya ari angi kana uri NYS kana nduri NYS ucompete na mu Kenya mundu agerie munyaka wake mundu agerie nigetha uri ukuhota kumekire aingire macoke ningi pia meherie mawatho maya mekiraga ma mundu ati akondari na igego ri de kuingira thiini wa borithi urindo ukorwo na magego tondu ku ni andu marathi kuriyo kana ni watho rathi kwenforcwo so mundu arekuo akorwo mau ni maundu matagiriire gukorwo makirorwo kana makirehwo thiini wa cenjania akuhi muno na ni makorwo mena police no matwiraga andu ni akuhi na tucoka tugathi twakora borithi ingi nguhi ukariga go yakingiriire gwakorwo mundu tahe umwenderera village market ndirarigo kana no wa Kenya inwa tondu ona ndiramuririe ndamuririe ai waingireire ko ai we arari na gata you know koguo ni maundu macio ni mekubatara makorwo makirwo nige tukona fairness kuri andu othe no undu gwen encourage ni uria guthiaga na mbere ati ici ni igayanio ciothe pa constituency ati oro constituency ikorwo na ciayo andu mathi makompitire haria headquarter ya constituency kana ya sub county nigetha ikorwo igayanitio Kenya yothe equally gutigatuike gwikorwo gutigwo na thutha eciria iyo no comment yakwa thank you na nigetha tondecia ni urenda kuhingura mic ri no nyende kugweta undu wigie ino impeachment ya magavana njire andu a guku gwitu Mount Kenya murore impeachment icio ciekagwo impeachment 90% ya impeachment iria ciokaga thiini wa Senate ikoragwo ciumite Mount Kenya gutire impeachment iko igekwo na kuja koguo andu mambe manyite hau ati kuri haro tuhurithanagio tuture turwaga na tukihuraga ithui ene undu wa keri ni ati president ndagitikira gukorwo na impeachment yeguthie through ya kuria Kericho ona ya Sakaja tondu Sakaja ni muratawe muno na kwi maundu maingi aramateithia Sakaja kuri gikundi ethete guku Nairobi ya kugiriria andu arĩa makoma magithi kuheana ndeto kana magika siasa na thayo thiini wa bururi kana thiini wa town ya Nairobi riu kuri na horo nginya wigi horo wa re-election ni managitira Sakaja muno mena Raila ni matingitikiria impeachment yo ya Kericho ethie through no yoka impeachment ya Meru ni karakara yoka ya Kiambu ni na ihenya yoka ya mundu gwitwo wa Munyoro one kurare kibangirwo andu ni mekubatara manyitio horo ucio na ndirenda muno kuga uguo ni tondu wa tongoria itu ona MCAs munyite ati kuhurithanio kura turahurithanio ni turahurithanio uguo nigetha tukorwo tukiaga raini na tukorwo tukianangwo tuture haro-ini na wale angi magithii na mbere na uthii wa na mbere koguo nyende gukania andu aitu makiria tuhuthire kiongo
na no mũrakĩgeithia mũirĩtu wĩtagwo Isabella Wanjikũ kuma Gĩathũgũ, Canon Julius kuma Kĩũ, wa Timiaga kũrĩa Tambaya, wa Kĩmathi kũrĩa Gĩkondi, wa Ronaldo na wa Mũita. Acio nĩ maigane nĩ ngatho. Twĩna ndagĩka ĩmwe yaku na ndagĩka ĩmwe yaku ya kaũndũ ũngĩenda kuga, na no wega nĩ wagweta ũhoro wa mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa, twambe tũmũhe pole nĩ gũtigwo nĩ baba wao, nĩ ahurũkĩte kuma kũrĩa Kikuyu, koguo tukamuhe pole sana, pole sana. No ngwenda ukiuga atiriri hari undu tukwaragia uhoro uyu wa maundu maya ma style ya president. Mheshimiwa time yaku ni ya no, you out of order Mhesh. Wakiri Mburu Machua wewe iguru kunora andu kiwatho ni kwenda gukuotu watho ukoni impeachment ya Sakaja. 1 minute na twina thina na ki 1 minute Wakiri Mburu Machua ndagike ĩmwe yaku Harrison. Mheshimiwa Iga Ruto na Raila nĩ maretigĩra mũno by election Nairobi, tondũ nĩ maretigĩra Gachagua mũno, nĩ moĩ kũngĩkwo by election nĩ gũkũgĩa na thĩna. Number 2, mheshimiwa nĩ oigire maũndũ marĩa twereirwo gũtuĩkĩte Bible ya igwo thĩ. Nĩ twĩrĩtwo kwĩna nyamũ ĩtagwo state capture na tũkĩrwo gwĩ commission ĩgũcetwo, tũtirĩ twamĩiguo na ũmũthĩ ũyũ, na state capture no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ twĩrĩtwo atĩ aiga Bible we ndakatũriti deputy wake ũrĩa tũritirwo nĩ Uhuru, nĩ twakĩonire Gachagua ũrĩa ekirwo na ndaninire mĩaka 2. Nĩ twĩrĩtwo kwĩ ngasi ĩgũka gũkũ ya ciringi 500, ona rĩu tũrathiĩ nduka-inĩ tũkamĩaga. Nĩ twĩrĩtwo uhoro wa atumia nĩ abata mũno, nĩ megwĩka na gwatuĩka kinya na running mate wa 2027 ya kũrĩa mũtumia, no rĩrĩa agĩire opportunity Gachagua eherio ndahotire gwĩkĩra mũtumia, na arĩ na opportunity ya gwĩkĩra mũtumia, ona gũtuĩka ũcio ho ndĩrakĩigua akĩaria ta mũtumia, no ngwĩciria is not nĩ kĩrĩa you're out of order Wakiri. I withdraw. Last nĩ oigĩte we ndakahũra, nĩ akenda opposition, nĩ oigire kũrĩa Britain akiuga gũtirĩ kĩndũ tondũ nĩ kwenda andũ mekũhota kũmũhold to account. Nĩ tũĩ nĩ oire kinya Raila mbĩire kinya twama tũrĩa tũnini twagũrirwo, na ngũrĩkia ngiuga Gachagua nĩ atwĩrĩte ũhoro wa Mandela tene mũno, na rĩu nĩ hĩndĩ tũrona maũndũ marĩa atwĩrĩte kĩ already kwĩna andũ megũkũgĩa wĩra wa mbere nĩ security rĩrĩa watuĩka president. Thank you Wakiri Harrison. Thank you muno muthikiriria. Nairobi ĩna thĩna, ĩgũmĩirwo na ĩkũgũmĩrwo no thĩna makĩria tondũ Governor Sakaja ndagĩrĩirwo no gũkorwo agĩtongoria Nairobi, na ndĩrauga ũguo tondũ wa kĩ. Reke ngũthomere katiba article 184 sabatiko 1 na 2 na Githweli. Irauga atia: sheria ya kitaifa itaidhinisha utawala wa usimamizi wa maeneo ya mijini na majiji, na hususan buni vigezo vya kuainisha maeneo kama miji na majiji. Itabuni kanuni za utawala na usimamizi wa maeneo ya mijini na majiji, na itaruhusu ushiriki wa umma katika utawala wa maeneo ya mijini na majiji. Ibara ya 184 ya kifungu cha pili. Sheria ya kitaifa inayorejelewa katika ibara ya kwanza inaweza kujumuisha njia za kutambua kategoria mbalimbali za maeneo ya mijini na majiji na utawala wao. Riu uguo muthikire ni kuga atiriri, bunge nĩ gatuga watho wa gũtwarithia tariu ta city, Nairobi City County. Tuthomere section 12 irauga atia ya Urban Areas and Cities Act. Watho ũcio, the management of a city and municipality shall be vested in the county government and administered on its behalf by a board constituted in accordance with section 13 or 14 of this act, a manager appointed pursuant to section 28, and such other staff or officers as the county public service may determine. Gutire na county manager Nairobi. Muthikiriria section 28 ya Urban Areas and Cities Act nĩ atuhige yugĩte atiriri, there shall be na kimonimoni, there shall be Mheshimiwa Kaguchia, shall be nĩ kuga atia? Shall be must, no ginya. Section 28 muthikiriria wa Nairobi na wa Githumo na wa Naikuru, the cities, na Mombasa, right. Kwĩrĩtwo the city or municipal manager, there shall be a city or municipal manager for every city or municipality established under this act, who shall implement the decisions and functions of the board and shall be answerable to the board. Okay, to section 29, Urban Areas and Cities Act, appointment of city or municipal manager. A city or a municipal manager shall be competitively recruited and appointed by the County Public Service Board established under section 57 of the County Government Act. Gauga,
gutiri na county manager Nairobi na riu uhoro wa impeachment ya Sakaja iroka tondu we will have all these inefficiencies maundu ma no megutura matugumagira Nairobi tondu mundu ucio ni aratagarara watho goria impeachment ino bareka gbori article 184 ya katiba amitagararite kumitagarara tondu no hetwa wathani ku recruit mundu gwitwo county manager na body ikorwo na members acio magwetetwo section 13 ya urban areas and cities tutina kamweke ga kwa dadura nditweyo no impeachment yake ri ni aragirirwo ni gutwarithio tondu guo niguo katiba yugite. Wow, thank you. Reke tukinye hau. God bless you so much. Ni turugitie mathaa ma mohoro. God willing tutapatana next Monday. All the best.